ni Donald Trump kana ni Joe Biden. Giki nikio kiuria kiria kirathie na mbere gwetherwa ja bururi-ini wa America. Muingi ukirika ndebe-ini gucagura president uria ugukorwo ugitongoria bururi ucio kwa ihinda ria miaka kana. Kihitahitano giki kiguciririe president wa ihinda riri Donald Trump uria urarugama na tigiti wa kiama kia Republican na munini wa president wa hau gabere Joe Biden uria urarugama na tigiti wa Democratic Party. Hard-working Americans out in the cold. Tomorrow, we can put an end to a president that's divided this nation and fanned the flames of hate. Na mbere ya mihango ya wuikia wa kura ya mbereirie area ya mumakundu gutiganite makiuha Muingi gukwo mundu akihurira ndebe. Mugaru na miaka ya hau gabere kwa ihinda riri kuri na mweke wa andu aingi gwikia kura kuhitukira njira cia kiriu kumana na king'uki gia COVID-19 gukiririkanwa ati bururi uyu wa America ni umwe wa mabururi maria mahutitio na njira nene ni king'uki giki. Maitho mothe riu marorereirio bururi-ini uyu kuona nuo gukorwo ukiyukia uhotani na kwa rita ria mbere kuri na hahu ya gututhuka kwa ngui cia thutha wa ithurano gukirikana Trump ari na mubango wa kwianirira ta muhotani ona mihango ya utari wa kura itarikireire na to uguo tu kuri na macira makiria ma 300 mambikitwo ma gwikirira nganja githurano giki. Imwe cia mbica iria ironeka bururi-ini ucio ni cia ene biacara makigeria kugitira biacara ciao nao maabitha borithi magithagathaga kuhitana na aria othe mangikorwo na muoroto wa gututhura ngui na wagagu. Githurano giki no gia bata kuri bururi wa Kenya kumana na ndugu yake wonjoria gatagati ka mabururi maya meri. Na mweri-ini wa iri mwaka uyu president Uhuru Kenyatta ni unaneire njong'wa na Trump kuri ndeto igie kumatia ndugu gatagati ka mabururi maya meri yaririirio. Trump ayukirie utongoria wa America mwaka wa 2016 kuma kuri Barack Obama uria wahotanite na tigiti wa Democratic Party na itena riake rikoretwo rithiururukiirio ni maundu mega na moru aingi makimuruta mahitia kumana na uria akoretwo agitwarithia bururi ucio guoka ni kung'ethanira na king'uki gia COVID-19. Maumirira ma githurano giki matanyitwo kwambia kurekererio kwambiriria muthenya wa rucio na no ihinda rikuga kana Trump ni gukorwo agicoka gibara-ini kiumwe mabururi maria mehinya thiini wa thi. Ngiribotera Kameme TV retora kunenugari wa Kamau.